mutumia mugeikara nake to kugaga this is my wife urateithika nake Gija yake yes agiguciarire two are better than one because they have good turnover is economic language kuga ni mare faida tondu mukeika ni acio CMT riu mundu utekira kindu cio ini ri mundu ucio ndaraguteithia ati no gucoka ndiracoka na thutha yes no roraya no divorce mundu agikoni arakubo eni ukubo ati ti kwehia ni arambo ikura okay riu njiguete na nikio marriage ri ndekireirwo guo is a contract miaka iri nyone kiria ndirona. Okay. You see that? Miaka iri mundu akaga kuhuthira ta. Nderirwo ngari iri etahuthagirwo muno no ngari o hindi. No hindi makoro mahuthirite atumia ranji, breakfast manuka. Aya, atumia muhindi akwa huthiritwo muno. Acha maigaragira contract. Binyao. Ni. Takijire mundu uhetwo contract ya miaka ena. But I want this message to get to people. Ati ni kuri andu metuaga na mahana ni andu a Ngai. Na marari oro wa Ngai. But it's not automatic that they are your destiny connector. Mwagi babali. Kari umwe. Todo marake. Mwagi baba nare mundu mwega. Mwagi baba egwe kogu. Ndare mundu mwega. Mwagi baba. Tawetaga munishi. Eko igato we. Munishi. Ego korwo akeina hindi ya prep. Wiboro ri inaga gathukia. Nduriku. Ndiko kwira. Njira tu. Orongo mutumire eno. Eka undu ekagai. Prep. Uyo kwira ri ukuinira. Riu akeingatwo. Riu aingatwo athira haria mairi 10 akimenya uri ithe. Na nyina mari hash. Mother and son. They're very harsh. Ahura maita kuma ku guthimu mia tone ko maikaraga. Bare ria kuhurwo. Acaririe gathuri. Hau mairi 10. Arekera ndire na tucoke tomato mu magiri acia. Aciari. Tuthi nawe riu kwa ndi karathinga uria please bari karathinga. Yare bo karathinga. Riu mwaki baba athiria kiwa gathuri aikara ne ukahiciringi cigana 50. O 50 bob. Ciari mbeca nyingi. Okay. No gathii kauge niko muciari. Ugo mundu mau ti hindi mambiriria. Ni mwaki baba okire namo. Riria tonyirio kuria ri. Gathuri gati ukari kaugire niko ndingi niwe murio. Riria thiria giheo mathitango ri akite ri. Amuchamburire ruhi. Wangi akigwa uti baba. Tondu kamuri kagatare natha. Ndu etithe. Kare kiengite. Ithe. Oh, no disciplinary. Tithe. Au burire hau. Rugano rwaliri. Ka mugutha ruhi. Karathinga ri. Karathinga ndaranyita Gikuyu. Okay. Riu ndaramenya niki. Ni makirirwo riu to ni ahurwo discipline karathinga ni gakena. Riu mauma iti gathekende mbia. Gwige kuria nie. Urite. Uguthete guothe. Mami wanyu muguciari. Uria mandiko maugaga muciari ndangirega mwana. Niguo. No atuike destiny killer. Niguo. Muthuri umwe murata wakwa mekuhitania muno na ithe. Ni arugamaga gite kia MCA. Akoya 200,000 akaheithe. Ithe nigetha mwikire campaign kuria thuri arika riake. Athiaga akimuninaga. Okay. Ucio no. Aremetu ni guteithia kundeithia ekumuteithia nake athiaga akimuninaga. Aya. Akaneana mbia bagana meri akanengeria andu na ni atiga ma poison. Mundu ucio agwire ni undu wa ithe. Na ciri nyumba itiri ukabi. Niguo. Ci muji itiri ukabi. Aciaria mwene ruthuro utangimenya rumite kuma tukitie u. Ni maunaga destiny ya ciana ciao. Niguo. Muiritu arenda kuhika. Na gitio kinene na guikara thiini wothe with the due diligence. Agatuma fiancé eroraya na kamuhe geography ya kwao athie akore nyina. Fiancé agakena muno. Atumwo ni fiancé wake athie agakore matikanetie. Agathie ke introduce akauga tukoragwo na ng'ania mutumia ucio agaikara thi.
akamwira mwanake niwe ngani niwe muwe wega niwe ni mwana wa niwe ahikite mĩciĩ 5 riu mwanake uyu tondu ni arona tari uhoro wa maraheo ri ni nyina ri ndacokire kwariria fiancé that marriage that was supposed to be egethira na ni nyina weko gu ni ruthuro rwiho utangimenya rumite ku niguo he nyumba na ririo goka ri muru gwitu ngakuonia brother nyumba yo yathire na riua rimwe na nikio twaririo horo wa mithingi ha yathire na riua riri rimwe muthuri uyu ti delivered ni akanyumba ya ngoroba inya njega biu acamania na mutumia munage wihingurithetie muciri maya rumu matiguthie kunene ndiona njege ciitagwo ngware itiikaga ati na ithia kunene omo irio ku rumu mabangite na murume okire na wakiri na ruhiu na iratathi ria agreement saini haha nyumba iria ni ya muthuri uyu kana turenge mutwe acangurire go saini nyumba yathire na riua riu mundu wari na indo destiny yake igithira riu kana niwe kuona muhiki ureya nyurai akono ne guthakara niguo muthaka akamuma thutha niguo makaika na makoya nai magatwarana na haha murata ko itagwo njuguna magatonya rumu riu muire ture araria kiengeaga mwanake ri areciria ri muno wa itho itu areciria ni uthaka kumbe ni wonje matonya ndagikirite ngungu cimibani hana tangi ya kioro akimwira we no gwithamba nie ndigwithambaga mukite ndithambite mwiritu ni guga mwanake agithamba oka akirwa atiriri kibeti kiu tandutira gathuba na ke hau kana 13 ni kawiro riku kumbe kuguru guku ri kugathikanitio na mburuti ohora riu giki kirungu gigikio rungu oriri ni spare atigirwo na karungu tangia ya noa kamungu mwanake ri ndatoirie na ganu randu mugikatirwo ni muthena agiukira ai atia reke athithine mwituri tomae toigitwa hari tomae twakira toigitwa kumbe nginya maitho ri ni magwikirwo kiari itho rimwe ria gwikirwo rikomaga ngirathi-ini riuma ngiritwo ni mai agiikia ki mai-ini mwanake ni guthithina na kumakari hari okiriire ri oire ngirathi akiugia mai nguku peruria bicho bwa njira kwenda toicio wega augirie nguku reke maruka urugano ruguka riri rucini magitania ritho jogona wa mwene vira niwe wa matuithaniria akiuga aigwo nyumba ri akuo riko ritho riakwa nigetha akimie ndagathi kioro wathani wakwa thĩ no tawerũ-inĩ haragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene wĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thĩ no ta werũ-inĩ rutuike skiza tune thimu-inĩ yaku no ndu uri gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega.